Kũrũmĩrĩra macukuru kũhingwo kumana na mũrimũ kĩng'ũki wa Covid-19, rĩu airĩtu aingĩ arĩa nĩ a macukuru ma mũthingi hamwe na ma cekondarĩ mekorete hatĩka-inĩ ya kuoha nda. Mwena wa Kagũndũ-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a tũracemania na makĩria airĩtu 20 na arĩa maratũtarĩria ng'ano cia ũrĩa mekorire mohete nda, njĩra iria nĩ hamwe na wendo, kũnyitwo kĩa hinya, gũtiganĩrio nĩ aciari na angĩ gũtigwo nĩ aciari ao moko-inĩ ma andũ akũrũ. Na mwene nda ĩno nĩ twamenyanire nake mweri wa ĩtatũ, rĩu tuge nda yake rĩu ĩna mĩeri 4, nĩ ndũgũ twarĩ nayo. Rĩu mwanake hau nĩ twahotire kwendana nake na ngĩkorwo nĩ ngũthiĩ gwake na ngĩrara gwake ta wiki 2. Mwanake nĩ ndamũririe akĩnjĩra ena mĩaka 28 na niĩ akĩnjũria yakwa ngĩmwĩra ndĩna 15. Ndirahikĩte no ũrĩa ingiuga ndingĩenda atacũkire ikinya tondũ nĩ ndĩmwendete. Ndirenda oerwo ikinya rĩa watho tondũ nĩ ndĩramwendete. Nyumĩte Gĩcanjirũ na Joe, nda yakwa ĩna mĩeri 8. Thĩna ũcio wothe ingiuga rĩngĩ ũrehetwo nĩ mũciari baba, tondũ ndirĩ mũciari wa my mum, nĩ andigire, na baba oka maita maingĩ nĩ anyingataga ũtukũ anyua, agatinda agĩtũingata tũkarara nakũu nja, maũndũ ta macio, mau rĩu nĩmo marehereire, ndamũhoya kĩndũ ta mbeca akaga kũhe, no nĩ arona cia kũnyua, no rĩrĩa ndonire mũndũ ũngĩndeithia rĩu hau nĩho twagĩire ndũgũ na mũndũrũme, ngĩona ũteithio na andeithia rĩu ndĩrathiĩ ũguo kĩ bahati mbaya ndĩrekora ndĩna nda. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ gatagatĩ ka airĩtu aya amwe nĩ a cukuru cia mũthingi, ũmwe kĩrathi gĩa gatandatũ na angĩ erĩ kĩrathi gĩa kanana. Ndĩ mũrutwo wa standard 8 na twarĩ na mwanake warĩ mũrata no ngĩcoka kũmenya ndĩna nda, nda yakwa yarĩ na mĩeri 3, ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 14, 14. Nyumĩte itũra rĩa Kabati kũrĩa rĩa Ndegwa, kairĩtu gakwa ka mũirĩtu wakwa andigĩire kena ũkũrũ wa mĩaka 6, na rĩu kuma hau kagĩte ihu kena mĩaka 15, na ũrĩa wakahirire ihu rĩu nĩ mũnyite e cero ya Kabati. Amwe a airĩtu aya nĩ matũtarĩirie maũndũ marĩa meyumĩragia rĩrĩa kwamenyeka nĩ mohete nda, gũkũ angĩ magĩkora makĩhamũrithio nĩ aciari kuma mĩciĩ-inĩ na angĩ kũrio makorwo makĩruta mahu nĩ arĩa mamahirire. Baba aigua ndĩna nda, anjĩtire mũciĩ tondũ ndiarĩ mũciĩ, akĩnjũria ngĩmũtarĩria, nowe rĩu anyua nĩ arandeherera thĩna mũno, kũnyingatania ũtukũ ona thaa ici ũguo hana, akanjĩra thiĩ kwĩ mũndũrũme ũrĩa waheire nda, na rĩu nĩwe wakinyũkirie ikinya baba, agĩcaria mũtumia wĩtagwo Mama Njiga, agĩtwara mũndũ ũcio igoti-inĩ. Ndera mwanake ũyũ ndĩna nda yake rĩ, augire ndikwenda ndeto icio cia maternity, akĩnjĩra ndũrute, ngĩmwĩra ndingĩhota kũruta mwana wakwa. Kwa nĩ kĩharo Gaicanjirũ, ũyũ nĩ mũirĩtu wa my sister njũkĩte haha nĩ ũndũ wake, ndakoragwo e biũ na nyina nake ndakoragwo e biũ. Rĩu niĩ nginyire mũciĩ ndaigua nĩ kũrokwo gũkũ ndoka, nĩ kũrĩpwo arĩpirwo. Aimĩte Kagũndũ, akĩthiĩ akĩnyitwo, akĩrara kwa mũndũ ũcio okaga kĩroko. Na kuona riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio yonanĩtie airĩtu aingĩ nĩ mohete nda mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa Covid-19, na gũkĩrĩ ũguo atumia amwe nĩ moete kanya gaka gũthũkũma na ciana cia airĩtu kũhetũkĩra kũmateithĩrĩria kũruta nda na njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩka yaga gũtiga mĩtũrĩre ya ciana ici hatĩka-inĩ nene. Na ũkonaga rĩngĩ mũciari nake kũrĩ aciari angĩ nao metuaga tũmenyi ũkona marathiĩ gũtwara ciana ciao ikarutagwo mau nĩgetha itikamenyeke ciĩna mau. Ta rĩu kũrĩ mũtumia ũmwe wĩho itũra o matũra maya maitũ kamũrĩmo kangĩ kana haha rũgongo ũkaigua atwaragĩrwo airĩtu akamarutaga mahu, marutaga na mĩkua nĩguo airĩtu matwĩraga marutagwo maikio mĩkua rĩ makarekererio ciana igathiĩ ikĩgũaga njĩra makinũkaga. Na gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ahadi Kenya ndagĩtarĩ Kamau wa Ndutu nĩ ahoete ciana ici ikorwo igĩtungatwo na njĩra ĩgwete. Our community health volunteers magĩthiĩ makĩroraga mũndũ wothe mwana wake wĩna nda, maka make sure mũndũ ũcio nĩ aheo support ya prenatal na postnatal, gũtwarwo thibitarĩ rĩrĩa atanagĩa mwana na atwarwo thibitarĩ rĩrĩa agĩa mwana. Akĩaria hĩndĩ ya kũhe airĩtu aya irio hamwe na nguo na iratũ kĩharo-inĩ gĩa thibitarĩ mũnini wa Kagũndũ-inĩ, Kamau nĩahoete aciari na macibũ manine kaimana mĩcemanio ya kwarĩrĩria wohithania wa nda. Na ũrĩa ingĩenda kũria nayo cibũ na borithi, andũ othe mararibotwo mekĩte mĩtugo ta ĩyo, tũtikwenda kũigua atĩ kwĩna cira ũrathirĩra na gũkũ icagi-inĩ. Mũndũ wothe atwarwo gwa cibũ, atwarwo borithi na kũrĩa guothe agũtwarwo, nĩ ngwenda andũ acio moerwo ikinya, na moerwo ikinya inene mũno, gũtarĩ mũndũ ũgũthiĩ kũ negotiate na cibũ, gũthiĩ kũ negotiate na borithi, tondũ ciana ici nĩ citũ, na tũrekereria ciana ici citũ tũ negotiate nao ũguo tũrenda gwĩka, nĩ tũgũkorwo twĩhĩtĩtie mũno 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 thĩinĩ wa matũra maitũ. Oho nĩahoete honge cia gũcirithania gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa macira maya matemanio magoti-inĩ, kuona macira maya nĩ moyaga ihinda inene mangĩgatuo. Koguo nĩ ngũria ihonge cia ciocirithania, kesi ta ici ciarehwo kũu kũrĩ ciatwarwo magoti-inĩ, okorwo kwĩna evidence na okorwo kwĩna ũira mũiganu, tafadhali rekei tũtuage macira maya na ihenya, nĩgetha ciana ici icoke thukuru na nĩgetha haki aciari makonaga haki yao. Oho makanitha na atarani nĩ morĩtio makorwo makĩingĩrĩra na njĩra ya gũteithĩrĩria gũtara airĩtu aya. Kwĩna ciana ciciarĩte already, ciraciarĩte, ciciarĩte mweri ũcio ũrathirire, na hĩndĩ ĩyo corona ndĩrokĩte. Nĩgetha we wĩ mũtungatĩri itũra-inĩ rĩu ũrũgamĩrĩire, kanitha-inĩ wanyu, tũkĩre ta ithuĩ na ithuĩ atarani, nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ, tondũ wakiugua mwana wa standard 8 nĩ akĩgĩire ihu, kana mwana wa standard 7 nĩ akĩgĩire ihu, mwana ũcio natosha ona mũtũrĩre wake no ũgĩe na kĩndũ twĩtaga stigma, no akorwo ategwĩciria wega nĩ tondũ wa mathĩna nginya marĩa mekuo. Ngĩribotera Njata TV kuma Kagũndũ-inĩ Kandara, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.